So kindly Kĩgomano-inĩ kĩao kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ kuo arutani anene mathukuru-inĩ ma cekondarĩ kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Ndimuli Kahi matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera kumana na gũcerithĩrio kwa mbeca iria thirikari ĩbatiĩ gũtũma mathukuru. The parents are told that we have now sent funds to schools and therefore no children should be sent home. It hurts us because how do I feed them? How do I provide water and sanitation? Mathite na mbere kuga igũrũ rĩa gũcererwo rĩrĩa mbeca ici cioka itikoragwo irĩ gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. Financial year of 2021-2022 we are looking for 4,451 balance for that academic year. The financial year is ending on Friday. We have also received a similar figure of about 17,000. Nĩ ateteire rĩendekithia rĩa arutani anene kuga mũigana wa mbeca iria arutwo maheagwo ciongererwo, akiuga o ũrĩa mahinda marathiĩ noguo mathogora ma indo mathiĩte mongererekete. Nĩ mateta minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu acoketie na kuga atĩ thirikari nĩ ĩrageria gũtwarithia mũtaratara wa kũrekereria kĩgĩna na gĩcunjĩ kĩa 50, 30 na 20. We want to get back from the the current quarterly system to the ratio of 50, 30 and 20 going forward. And I think the Treasury so far is in support of that. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.